tumire maithe maito makagura migunda na ni twigwite na matu maito kai ngai atangetwekira maundu ta maria ekeire maithe maito nigetha ciana citu itoiga atiriri baba ni anjiraga uria ngai amekire na ni kyaugire atiriri ciana cia Israeli ciakiraruwi ciandeihiga hau nigetha riri giaturage kiririkano kuri ciana ciao ati ni amakiririe akimatwara murimo uri ungi waruwi kurogia na kiundu ya kiririkano muturaini waku igatuma generation ile oragia igatea ngai Jehova rokuhe maundu manene mari okwegwatira umuthi nigetha generation yaku ri igetekia ngai wa maithe mao amen haria baba wanyu atakinyire orokinya kiria mamu wanyu atageithie orogia kiria kwanyu gutari kwagia gi umuthi ni tondu matumaku maiguite uria ngai ekagira maithe maku that same powerful God is still doing it even today. Praise the name of the Lord. Mstari wa pili. Kwa mkono wako mwenyewe uliyafukuza mataifa mengine. Sikiliza, kwa mkono wake mwenyewe haa niko kumiru wadhu kwa mkono wake mwenyewe tiku tuma natu manire wako wakewe mwene alitumia mkono wake siku hiyo hata sahi mkono wake bado unafanya kazi ati alifukuza uliyafukuza mataifa mengi uliyafukuza mataifa na mahali pao ukawakilisha watu wako ginyabito biti agaba hii ati tathomana gikuki kiri andu wagatifa ni angethetie niwe waruturulire ndurire na guoko gwaku niwe wahuthikire Lili ya dole ni siya dago siya helele ya duwaku. Hidiyo hori. Wendaga duwaku maiga nilele. Hidiyo wendaga duwaku makirele yele. Hidiyo wendaga kutumadu wakuma gie stability. Hidiyo wendaga kutumadu wakuma one wegale. Wendu watuma nile. Nime waru turoli ya dole na guwako guwaku. Ugishoka duwaku wendu wa maiga tile. Atia kiri ati ya duwake. Au muisho. Ukihada adwa kufururi ni wasio. Ukihada adwa kufururi ni usio. Wanyalirira dorele ili iki. No adwa ku ugituma magashere. Ugu gai ni watumaga. Adu magashere. Ugu gai ni wanyaliraga kila geko nyaliraga. Lili adu siya nyaliria adwa gai. Matiko maroiga atelele na ake gai agi okana guwako wake ake ruto lorado asio ake ruto lorado siyao ake shoka ake mahada kou na ake toma magasire this is my prayer tonight lele nilio yuhaya liyako haumothi Jehova ronyarira kiri agi konyariraga Jehova ronyarira kiri agi konyariraga na wona areki ako kenyarira ako hada na areki ogasire amen Mr. Jaroge, gayaro nyarira cancer ya mwiri ni uyu. Gayaro menyarira. Nare kia kumenyarira re. Ako hade. Akikoro guwako guwake. Nekwa ikatire edo re. Guwako unoko huti ya mwiri uyu. Nako ikate edu aliri ya kora guwaha. Guwako guwake kureo vera inde. Gaino alaru ta vera. Da hoya aterere. Aro giyana na kilage kogiyaga. Akikone kwa gada ayo kogiyete. Jehova ni agia nena thayu ucio nginyoge naguo na bona wagia naguo ndagakunyarire akuhande na areke ugacire that same powerful God gayura wanyaririre thu ucio ona umuthi no aranyarira praise the name of the Lord atiruni kuri mundu ikarite handu eciretie ni ukugwa kuri mundu ikarite handu eciretie ni ugufail eh mundu ikarite handu thi Oe nama nama ni uko nyaririka. Niego ikaranga. Oh yes. Doiga niego ikaranga. Doiga niego ikaranga. Amen. Netodo gayura wateithirie maithe maku. Na kimahanda. Gayucio no uko handa. Gayucio no uko handa. Oiga terere. Ne nie munyariri wa kiria gikunyariraga. Ne nie ndigithagia kiria gigutigithagia. Doiga terere. Jehova cio waingateire maithe. Manyu andu akicoka kimahanda. Aroko ingatira kiria gikunyariraga. Aroko ingatira kiria gitumaga fail. Aroko ingatira kiria gitumaga coke na thutha. Acoke akuhande. Nie ngwenda kuhandwo ni Ngai. Atina andu acio ndamanyaririre o. Aingatire arĩa magiragia ma occupy
May God make a space for your occupants. Gayaro reko occupy. Occupy biashara ini. Jehovah ro muhada biashara ini. Ori awe kaga. Jehovah ro kuhada. Akiru wohada adu. Ate guoko wake. Nikuwa wati de kirezo. Ulipona. Na utapona zaidi. Usilale tena hospitali. Sama sana nilikuombea. Praise the name of the Lord. May you occupy. No man you get occupy till I come. Ati nini gurutura. Kedo fulani. Kere hau. Nigeza mwana wako ademu hadeho. Akikorowe mwana waga yaroko hada. Akikorowe mwana waga yaroko asheridhia. Akikorowe mwana waga yi. Aloto mawe ukinyanire. Nega yoto magamudu wakinyanire. Praise the name of the Lord. Asiyari na mwure goko gaya romu hadera siyana. Na to meigasire. Eguenda mustari watatu pastangina. Ati yeye, hey, akawafanikisha. Jeff, kabuni yaku ya hu. Akawafanikisha. Nani hana Biblia? Na anataka Biblia? Nani hana Biblia? Na anataka? Si kuna Biblia hapo. Na si uzitoe upeane. Peana, pea hawa wanaomba Biblia. Ndugu idoma igiri. Nesigana. Haya, kukunete Biblia ikonia igima. Ena igi. Duhea, taru ule mokuri nuhaire gukotene. Ula wena kia buru. Na motumio wea. Oyo oke oyo waire guko tenne oyo ya ku na bedi oyo oje ne ona he ine ore ya oire guko tenne ore lumu he bibilia haya brotherhood lumu na bibilia mudu. Praise the name of Jesus. Onaje gino to kure no to kumwe neke ya dira. Nioka hayo ni pastor Gina. Bwana Yesu atukuzwe. Ambia mwenzako that powerful God is still doing it up to today. Mwambie kuwa na imani. Mungu aliyetenda hata sasa anatenda. Ehe. Watu wako hawakuitwa inji kwa silaha zao. Wala hawakupata ushindi kwa nguvu zao. Ila uliwasalimisha kwa mkono wako mwenyewe. Na kuwaangazia uso wako kwani wewe uliwapenda. Wema. Tawala gikoyo. Adwa ku matia hotire bururi na hiyo cio cia jora. Adwa gai matihotanaga na madharaita ma kimwire. Adwa gai matia hotire bururi ucio na hiyo na dotono. Timoko mao mama heire hotani. Ona moko mao timo mama hotaneire. Nehinya na uhoti waku. Nehinya yaku sia mahotaneire. Taiwe. Nehinya na uhoti waku wa mahotaneire. Ugo ni kugatirire andu acio gutiri undu mekire. Ona kurugama marugamire magieterera uhotani. Dahoya Jehovah. May you not use your strength. Dukahudhira hinya waku. Nema nema goti indikete. Dukahudhira hinya waku. Nema nema goti unyete. Dukahudhira hinya waku. Nema nema go shapetie. Dea domenye aterere. Nekole guwako guwetago wako wankai. Guwako unekuwako hotana gira modo. Guwako. That same powerful God. Ati hinya wakeri. Nugu watu miliadu wasio makahotana. Reke guiri. Aduno makuro leoguo. Mwone totali hinya. Adu no makoro leo huo, mwone totali odogekira. Yada woko lirika niyo, lafata la niyako hodhira hinya waku. You just need to believe about the powerful God, and that powerful God shall fight your battles. Adi ya mwone bara inego komode, tiga iko hodhira hinya wanyu, tiga iko hodhira moko manyu. Nekore guwako, hokerete guwako kwa modu. Nekore guwako, hokerete hinya wa modu. Na nikohota na gira modu. Ate, ati nama hotani ile au kia raha kuni haruga ama hotani ile neki we verse 3 we timoko mao mama heira uhotani nena hinya na uhoti waku na githithi giaku cia mahotani ile ni gukorwo verse 4
we niwe muthamaki wakwa tumia joroge thomeria chama hotaneire nigukorwo nigukorwo niwamendete jehova rokwenda ah dahoya gotiga keka maudo maiki umuthi ando matikwendete ni sawa edwo ni jehova ando matire bata nawe ni sawa gayaro ge bata nawe atenda mahotaneire ni undungi amahotaneire to ni amendire dahoya atiriri jehova rokwenda tondu riria gakwenda ni agakurwirira riria gakwenda ni agakuhotanira riria gakwenda ni agaguteithia dahoya waini wa umuthi jehova kwende Wagwa kwa Jehova nyenda. Atiguko kwa okweherire, matieruireire, matiekire atia, no amahotaneire tu, tondu ni amendete. Kaba kwedwo ni Ngai. Ni ne jwe Ngai ni anyendete, na nikyo ahotanagira, nikyo adutaga mbara-ini, na ngauma mbara-ini ndi muhotani. Dahoya atiriri, abo shuguri kena wendo wa Ngai. Wendo wa andu hatiri undu uhana, no wendo wa Ngai ni urehaga uhotani. Atenda mahotaneire ni kumenda Ngai arokwenda ona ndugatirio kihoya maundu maingi andu ariendete ni wahotanagira andu ariendete ndendaga maige moko mao muhuko we arwe mbara ciao ateguo gwake kwi hinya ni kuo kwa marwereire ni tondu ni amendire na ni tukwandika kibao kingi hari joroge twikire kibao kingi hari ati amahotaneire todo ni amendete ah adoti na ugokererio ni boyfriend we haha ati ni nini ka baba haniongeres dobe wedo ni Ngai wone ore gogoteithia dobe wedo ni Ngai wone ore gogotongia dobe wedo ni Ngai wone ore gukurwirira adu aria Ngai endete ni wateithagia ga tuthuru akire rwimbo Aya e ruwa kire rwimbo ate ahotanire tondu ni anyendete ah ta imagine Ngai akiuga atiri I love this person I love this woman tamakani twambe ituhangania na wendo wa Ngai Ngai ambe atwende Chris ati amahotanire tondu ni amendete ina no digire kuhunjia hau ni no nginye kihunjio hau tamakoriraga andu Ngai ni andu ngirie tondu ni anyendete Ngai ahonirie tondu ni anyendete ni Ngai urandutire hau tondu ni anyendete ni Ngai uranyambararirie tondu ni anyendete wona woria ukiuria merage guthiete oguo tondu ni anyendete I am loved by God yes e thome mwari wa inya kawe naki Jiroke tava mama muhari wa kana wenwe muthamaki wakwa tathikiririai wenwe muthamaki wakwa na Ngai wakwa aria mwetaga rume my king taigwe no king ate I love my king oh itiozio aria mwetaga to baba my king inyu imperi mugetaru mate you are my king tu kidinawe tu kiriete eh when you were the mother of my king doge mweta igweno sikunu were the mother of my king I want you to hear who is the king God is the king and he'll never cease to become the king and to be the king ate when we mother maki wakwa na Ngai wakwa eh niwe uheaga andu aku uhotani igwe wenwe Ngai na wenwe mwathani wakwa tondu we ni woheaga andu aku uhotani na hoyo ndu umwe ni kuri undu mung'ang'anite naguo muno na undu ucio mung'ang'anite naguo muno nginya uga kugitira hinya ni kuri meciria maguikarire urarigwo kuri okumirira ririkana ni kuri Ngai uria uheaga andu ake uhotani
gayaro kuhotanira maundu ni macio reka gayaro kuhotanira bara ini yori kuri andu me magoti ni guku marera mwathani ndagothaitha ciroyo nyime kuona uhotani ririkana ni kuri ngai uri utumaga andu ake mahotane na madeko mamwita muthamaki ndunge fail gayari muthamaki ndunge agohotani gayari muthamaki I am the king Niki jero gyo riro niki go atethome ki jero gyo ne gra biblia kajira thoma fai ayaya tadikiriria ire kedire nyitirire nibe utuhotithagia na hinya waku kuhota thu citu na kurangereria the aria matokagerera Atenebo toega hinya nebo to otithagia gotoria go nakorangereria aria matokagerera age korone kore modo kana kedo gegokagerera hata negetomi niwaheo hinya wa kurangereria niwaheo hinya wa kurangereria niwaheo hinya wa kurangereria haya nikio dina hinya uguo muthi nikurangereria aria mana jokerera aria magokagerera hata negetomi riguo menye aterere gayore wahedeo nowe wahedeno amukira hinya wa kurangereria amukira hinya wa kurangereria ugwo no urangereria kwaga thayo ugwo no urangereria kuhara ugwo no urangereria kwaga wera ugwo no urangereria rejection na kumeneka ndukirangereria wakeheo hinya rangereria ni waheo hinya rangereria ni waheo hinya rangereria ni waheo hinya kai ugwo no urangereria kumeneka ugwo ungiendwo ni ngai ri no urangererie thina wa kwanyu na kwanyu kwagere na kwanyu gwakwo cia mahiga na kwanyu kugia kihingo ugwo no urangererie kiria gigukagerera ugwo no urangererie kiria gigukagerera ati ni Jehova waheana hinya turangererie kiria gitukagerera Ngai ugwo no urangererie kwanyu kuorotwo ati ni gwagiconoko ugwo no urangererie mami wanyu ndakanone thina baba wanyu ndakanone thina ugwo no urangererie ugwo no urangererie that same God Ngai uria watumire maithe maitu makarangereria thu ciao nowe Ngai uria twi nake ndahoya atiriri kiria giothe kiana gutuikira thu kiria giothe kiana gutindika ni ihinda ria gukirangereria And let me tell you gutire kindu kirangagiririo gituraga muoyo kindu kiarangiririo ni giathira kindu kiarangiririo ni giathira thina waku ni murangiririe ndauga thina waku ni murangiririe kwaga kiene ni kurangiririe kuonagwo ta utari bata ni kurangiririe that same powerful God aya nikio ndaumire mbara-ini ciakwa ndi muhotani ugwo ni ndirari na hinya ni niä itaramenyaga he kindu ndarangereria ngai wa kurangereria arogå cerera ngai wa kurangereria ngai ta maga ndiroä nä ndamenya that same powerful God mwari å cio å ngä rauga atäa ndiä hokete å ta wakwa aigue
ndihokete uta wakwa ruhiyo rwakwa rwajora tiruo rungihonokia nie ndihokete uta wakwa mundu ucio ageria kuga atiriri ni ndeherera umenyo wakwa ndaingira umenyo ini wa ngai ni ndeherera moko makwa ndetikira moko ma ngai manduirire ni ndeherera uge wakwa riu ndirahuthira uge wa ngai nie ndikuhonokio ni uta wakwa nie ndikuhonokio ni itimu riakwa atikijiroge choga jira mugwaja na inyanya reke njuke haha haha hena kaudu tadikireria hi. Listen to this. Weri ni wore tuhonokagia kuma gwithu citu no gaturuirira kuri aria matuthuire we ngai tutuire twigocaga nawe na tugutura tugocokageria ngatho tene na tene we ngai ri niwe twigocaga nawe we ngai ri niwe turiaragia uhoro waku na ithuĩ tene na tene ri tugutura twigocaga nawe. Aya uguo ngai niwe ni uri thu uguo ngai niwe kwa andu matakwendete uguo ni kuri mundu kuonaga kaigua gutahika ta kimenye ari na haro I tondu wewe wa ngai uri uheanaga uhotani ta kimenye mari na ruo I tondu wewe wa ngai uri uhotanagira andu ngai wa maithe maria mahotanaga nowe ngai wa ciana ciao na no tukuhotana ni kuri na kuhotana kuria kumanaga na kumboraga kaingi ati wi mutoria maũru na maigia wĩrathagĩra wega mũtũrĩ-inĩ waku ngai arĩ mbere yaku kũrĩa kwĩna irĩma kũrĩa kwĩna irĩma gũthiĩ ngĩmomoraga tũturo twa mathĩna rĩmwe twĩyandaga tũhana ta tũrĩma nĩguo tũrwo nĩ hinya acio thingo cia kwĩira igatũhinyĩrĩria nĩguo tũrwo nĩ hinya tũtigatũre muoyo kũrĩa kwĩna irĩma kũrĩa kwĩ mĩrimũ gũthiĩ ngĩmomoraga ũmũthĩ ũrainũka wĩna hinya wa kũrangĩrĩria kĩrĩa gĩothe kĩana gũgia kĩrĩa gĩothe kĩana gũthĩnia ũrainũka wĩna hinya wa kũrangĩrĩria kĩrĩa gĩothe kĩgiragia ũthiĩ na mbere kĩrĩa kĩanagia kwanyu gĩkũrangĩrĩrio kanitha-inĩ ũyũ ngai ũrĩa ũheanaga ũhotani that same powerful God of our fathers narĩ korwo tu ngai anjigua kĩrĩa gĩtarĩ kĩagĩa mũtũrĩre-inĩ waku rĩu kũgĩ wakĩheo hinya wa kũrangĩrĩria kĩrĩa gĩkũgiaga wakerwo wa ngai ũrĩa ũtũhonokagia narĩ korwo ngai no areke rita rĩrĩ wĩgoce nake aiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa egwĩka tũrĩgocaga nake tagũtangĩgĩa mũtumia ngai ũkwĩgoca nake mahaha tagũtangĩgĩa mũthuri ngai ekwĩgoca nake haha kaĩ atangĩgĩa windũ ngai ekwĩgoca nake haha kaĩ ngai atangĩreka mwaka ũyũ wĩgoce nake atĩ na tũrĩgocaga ĩĩ nĩ mwĩ nĩ kuga atĩ ũguo we nĩ we ngai ũrĩa twĩgocaga nawe narĩ korwo andũ makuona mariugaga mũndũ ũyũ nĩ wa ngai maũndũ marĩa enamo nĩ ngai ũmũhete kĩũndũ gĩkĩ gĩakĩka mũtũrĩre-inĩ wake nĩ ngai wamwĩkĩra ngai arwegoca nawe tamakaniĩ ndĩrona andũ mena magũrũ mega makũrangĩrĩria ruo makũrangĩrĩria kũmeneka makũrangĩrĩria andũ a mũcene makũrangĩrĩria andũ a wĩiru makũrangĩrĩria arĩa mamathũire makũrangĩrĩria arĩa matakwendagĩra makũrangĩrĩria arĩa magũtheraga magũthũragĩra ciana hatarĩ gĩtũmi ngai narĩ korwo ma ndithemba nĩ ũgatonya kwanyu na ngari
Urangiririe ruo urangiririe thina urangiririe gisonoko nie ndiue uria kungithie no he undu njue wewe wa ngai uria heanaga gutoria oi Ayore amare kwa kiambereria No yore kwa usio nowe Adariri ando atatu mwakinde Dabare gei ndori Ne wanjo morire mwatoka ine Mwatoka ware kondo ero ine Kutiare mare kana keruru Pamoke gia vienga Haigwe ha Gitumi kia ngai kuduta kuo Nyige rio de makwete goro Marashorie maitho maongone Weoko wa honi ukudu keke Gitumi kia ngai kuduta kuo Nyige rio de makwete goro Marashorie maitho maongone Weoko wa honi ukudu keke Tokero hau ne moisho aku Nakaya tia iku agua de mono Noere ido ite oke chima Keine no ajo moli de mato keine Matoka wale kono eroine Kutiare mae kana keruru Apo kegiria nega kuera Leu dikereria oroga mete au Wabere Dogo kuera weroine. Amen. Kayore ya wagiririe maithe maito maga kuera weroine. Dakare kyo kuera weroine. Amen. Wa kere. Doko nino kione situation. Haworoga mete. Wena hinya wa kurangiriria. Wena hinya wa kurangiriria. Wena hinya wa kurangiriria. Wena hinya wa kurangiriria. Digereria girekia. Kayosio utaithagia mundu ne kumwenda kuma omuthi kuma omuthi kuma omuthi arokwenda na wendo wa magegania na wendo wake ni muiganu listen to me doko nino kione ndwari besa ciaku itikwihangio ni thibitari na ndawa ndienda kuga atiriri ndienda kuga atiriri Murango ria Durau mwone failures Durau mwone ado disappointed Urau mwone ado Mamenya geto mikiao Na mamenya atelele Gayore wa hedeo Nowe gai wale u Na aliona hinya Hey Haya Abotiga kwere. Ati durafa tarahi osiaku. Na durafa tarado tono siaku negedho hotane. Urafa tarogu wako kwa gai kurea kwe hinya. Noona mokoma siyo maku. Mokoma siyo maku. Maronyitu wako kone gai. Aroku onere liajira. Aroku onere liajira. Aroku onere liajira. Liye imoga dhere me. Vie imoka onewega. Vie imoka nenehe. Vie imoka ake. Vie imoka gore gari. Vie imoka gore megoda. Vie imoka dhomidhye siyana. Todo inyue mori agai. Oreo hea naga. Oho tani. Rangereria ikomeneka. Rangereria iruo. Rangereria irumena. Rangereria rejection. Rangereria imerimo. Jehovah igaterere. Kerea
gego kagerera nekio kara gereria. Oya mokoma kuna iguru ira mwathani nyenda riu. Inua mikono yako funua kinywa chako ambia Mungu nipende. Kwa sababu nimesikia katika maandiko ukipenda mtu anapata ushindi. Ukipenda mtu anapata ushindi. Ukipenda mtu anapata ushindi. Ambia Mungu kuanzia leo nataka kupendwa na wewe. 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 Ah. Ukipenda mtu unamfanikisha. Ukipenda mtu